Mtakatifu, mtakatifu Mungu ushie milele, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo Jehova. Ninaomba ukaweza kututumia mfalme, naomba tukaweza kusikia sauti yako, ninaomba tukaweza kukubarikiwa mfalme. Tusiwe tutatoka katika hii nyumba bila kuwa na uwepo wako mfalme. Na ndiposa tunataka kukualika uwe pamoja nasi, utubariki Jehova. Enda nasi mfalme, enda nasi mwana wa Mungu. Tunapoanza ibada ya siku ya leo, anza nasi Jehova. Nyimbo zote tunazikabidhi mikononi mwako, mahubiri Jehova, mnenaji ukaweza kumtumia mfalme. Mafuta yako yakaweza kutiririka, ndiposa tukasikia jinsi unavyotaka tusikie Jehova. Nani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amina. Mwana ni agosho. Bwana Yesu asifiwe. Nitukushukuria gaigado ona intodo wa service ni agikuyu. Nitoina wega muno na ni mudu ni araigua presence ya Ngai. Bwana asifiwe. Dikani ndiraigua ka ni muraigua guo. Ginyoka igwa to guria is Christ with us. Yes. Is the spirit here? He is. Gasoka gadirika na iya to ko service tare ya Holy Communion. Ya tadi na bemwe. Igogona cia Ngai ni roho uria muthutheku. Ngoro iri thuthekete na ikahera wenga idungi miira. Tebura Ngai ngoro cianyu na mutigatebura Ngai nguo cianyu mucokerere Ngai wanyu ni undu we ni mwega na ningi ni watha na ndahiuhaga kurakara no ni yirwo ni utugi nake ni eriraga aiguithania uru karata thina baithatu ndugu ciako iria nyenda muno thini wa ibuku riria ria Ngai ni tukurio handu haingi tutimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoiburage na ati tutikamaguikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoiburage na ngoro horeri Shenyi hetie, ona nigena ngoro iri iheraga na imuru magirira. Nigetha tuone kuohero mehia macio maitu ni undu wa utugi wake. Ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu. Twenyihetie hende ciothe. No makiria ni twagirire twikagia ohende ya tunga ni tukagomana hamwe. Kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugubatite moimete moko-ini make. Na kumugosha muno ta uria kwagirire gwika. Na guthikireria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa mere itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio damu thaitha inyuothe muri haha tuge mohoro maya twi hamwe na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gitini kia Ngai o iguru reka itu ikare thika tuturie ndutuge ithe witu mwene hinya wothe na ningi wetha muno ni kuhitia tuhitie njira yaku Tukaturua taburishi urite. Niturumirege muno maundu ma ngoro citu. Ona meriria macio. Nituhetie mathani maku matheru. Tutiekete maundu maria twagirirwo ni gwika. Na nituekete maria tutagirirwo ni gwika. Na ngoro citu itiri handu itarwarite. No riri mwathani. Tuiguire tha. Ithue hia nyamariku. Ngai kirira mekumbura mehia mao. Aria maherete ucokie kuri we. O ta uria weriire andu na uhoro wa Kristo Jesu mwathani witu. Aningi ile vitu weza muno, todo wake. Etikira kutumate thutha uyu, tuture tukurumireire, aturia thingu, na turia horeri. Niguo ritwa ya kuria mwiri wocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witu Jesu Kristo, uria utenda mundu mwihia kwi no makirie ndatige waganu wake ature muoyo. Na ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani. Nigetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama. Na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithei atũme tũhere nama. Na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie. Na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire. Tuweke miagereru na mitheru. Nigetha matuko maitu mathira. Tukona uke na gutaga adhira.
Neodo wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tunyitanire tuhene yuhari ya mwathani ithe witu uri iguru. Ritwa riaku ni ria muruo. Uthamaki waku uke. Uria wendete we. Ni wikagwo guku thi. O tore wikagwo kuu iguru. Tuheo muthii ucio cia gutuigana. Na utuhere mehia maitu. O tuithue twagira aria matwihagia. Na ndugatutware magerio-ini. No kuhonokia utuhonokagia uru-ini. Ni undu uthamaki ni waku. O na hinya. O na kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumurairo mocito. Na turuga titure tukuonania kugocwo. Na ihiuha gutuhonokia. Mwathani hiuha ututeithie. Turuga me ithe witu arogocwo na murio na roho mutheru. O ta uria gwatarie kiambiriria. Na uria gutarie riu. Na uria gwatuika hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Tukuina rwimbo rwa Jubilati. Ni nguingira tutongoretio ni kwaya. Gera I koi ne sia fugana, nene na shiik. Agamu de joyo e ane tole jeho, yagamu de joyo e ane tole jeho. Kurea Efeso, Idano, kwa bia muhori wa ikumi na inya, ginya wa 20. Nyo doosyo e kugatere, arahoka we ukomete, uriuke ume kurea rea kuo, na ke Kristo ni ego kuwarira. Nyo doosyo le, we menyagerere imono, medhiere ere ya mudhiyaga nayo. Mudhiyage, mutigadhiyage na ere ya irimo, tiga o ire ya doge na mutigate ihida riria riagiriru ria gwikaga wega ni undu matuko maya turi namo ni moru ni undu ucio ri tigagai guikara muritete no muikarage mumenyete uria mwathani endaga gwikwo ninge mutikana rio ni divei ni undu sorry ninge mutikana rio ni divei ni undu ureu neguo urika sorry ni gucokera 18 ninge mutikana rio ni divei ni undu ureu neguo ukiragiriria umaramari
Nekafa muyuruo ni roho, mwara nagerie na thafuri na nyebo cia Ngai, ona nyebo cia kuguna maroho maado. Mukiinagira mwathani na ngoro cianyu, na mukimuhuragira kenada. Ningi mucokagerie Ngai owe ithe witu ngatho mahinda mothe, ni undu wa maundu mothe. Thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Kiu ni kio kiugo kia Ngai. Ni ngatho kuri Ngai. Mithithu ya roho. Ithe marito ria kere tukirana thiini wa injiri ya Mathayo murango wa 25 mirongo iri na ithano sambiririe kamwari ga 14 injiri ya Mathayo 25:14 tuthome twi hamwe ni undu gukahana tari ta mundu wathiaga ugeni agita ngombo ciake agicine indo ciake akine imwe yacio taranda ithano na ingi taranda igiri na ingi taranda imwe o ngombo kuringana na uhoti wayo agigithie ugeni na kahinda o kau iria yaneirwo taranda ithano igithie ikionjorithia nacio ikiona ingi ithano nayo iria yaheirwo yaneirwo igiri ika otaguo ikiona ingi igiri no riri no iria yaneirwo imwe igithie ikienja thi ikihitha mbia cia mwathani wayo na riri matuko maingi mathira mwathani wa ngombo icio akiinuka gwake mucii agiciita iheane uhoro wa mbia ciake na iria yaneirwo taranda ithano igiuka ikiuga mwathani ni waneire taranda ithano atiriri ni nyumithitie taranda ingi ithano nake mwathani wayo akimira ni wikite wega ngombo ino njega na ya kwihokeka ni wihokekete na indo itari nyingi niguo gutua mwathi wa indo nyingi tonya gikeno-ini kia mwathani waku nayo iria yaneirwo taranda igiri onayo igiuka ikimwira mwathani ni waneire taranda igiri atiri ni nyumithitie taranda ingi igiri nake mwathani wayo akimira ni wikite wega ngombo ino njega na ya kwihokeka ni wihokekete na indo itari nyingi niguo gutua mwathi wa indo nyingi tanya gikeno-ini kia mwathani waku nayo iria yaneirwo taranda imwe igiuka kuriwe ikimwira mwathani ni ndakuya twi mundu mwii ugethaga kuria utahandite utahandire na na ucokagiria kuria utahurire gigitigira ngithie ngihitha taranda yaku thi atiriri ino ni ya iria yaku ndagucokeria noe mwathani wayo agicokia akimira atiri ngombo ino njuru na ngutaru ni woi ati ni ngethaga kuria itahandire na ngacokereria kuria itahurire ni undu ucio ni wagiriirwo ni kuiga mbia ciakwa kuri andu aria mwonjorithagia mbia na ndacokari ningiacokeria mbia ciakwa ona umithio wacio ni undu ucio mutunyei taranda iyo na muhe uria wina taranda ikumi ni gukorwo mundu o wothe wina indo niwe ukaheo na akiriririo na uria utari na indo ni agatunywo ona kiria ari nakio nayo ngombo iyo itari bata
Na yo gobo yo, itari fata, mumikia I oko uja kwena aduma. Nekuo ukagia kiriro na kuhagarania magego. Kiu nito chugo kia mwadhani. Negado kuri gai. Eituru game. Nekio gea gutaria. Adware amare muoyo. Nagia kore ragia. Adware amara. Kata dini. Bayi kumina igere mafuku ina maitoma mahoya turorete mudharafa anito kubura maudu mayatu etiketi etu ihamu etuge nyeje etiketi ya gaide mwane hinya wote mubi wa iguru nadhi nage etiketi ya Jesu Kristo mwuro wake wa mwe muadhani wito wa shirinu mwitu yeta wa mariamu wa gire huniondo wa roho mudheru akinyari roho hidi hapo ito pirato akiabomu te iguru agekua, agediko agikoro kakwa goma mwazanya agatatu akinyari kima kurea akihaisha iguru nariwe kaire guko inde kwa uri kwa ngai demwe ne hinya wothe niako imakun oke guko ashiri de ala memu na ya makwete nigite kiti ya roho mutheru na guko kanitha mutheru mo kathoriko na guko iwa na mando ali atheru na kuo kuo hero kwa mehia na kuo kurio ka kwa mwiri na guo moyo tsagathira amen mwathani aroikara na inywe aikara na ngoro yaku nituhoe mwathani tuigwire tha kristo tuigwire tha Mwathani onani atha ciaku kuri ithwe na utuhe uhonokio wakwa Mwathani lathima athani aitu tuikarata thina bai 13 ketucokere ringi Mwathani onani atha ciaku kuri ithwe na utuhe uhonokio wakwa Mwathani lathima athani aitu tuthikagiririe no ndo atha ciaku hinda tugukwa umbira na uthingu ndugata ciaku keni ando aku athu Mwathani honokia ando aku lathima aramati yaku Mwathani utuhe thayo matuko maitu mothe ndo gutiri unge wa gutethaira na ngaitheria ngoro citu thiinie witu ndukarute roho waku mutheru kuri ithwe tukuigwa tukihana ihoya ria muthenya umuthe ni muthenya wa kiumia wa 20 na 2 Hede ya guka kwa roho mutheru ithe witu mutura muoyo tuhingirie twaguthaitha ati ahunjia a uhoro mwega matuike atumwa ama na athingu makiruta wira uria umatumite guku thi nigetha aria othe mariiguaga ndumiriri ya injiri magucagiririo kuri we nacio ciiko ciao cionanagio witikio wao Nige mahimbirie hinya uria ukanagia na uhonokio o nginya mahotage kuringa ciama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amen tuhoe tu hamwe na nitukuheana thara ya keri na niyo ya kuhoya Ngai atuhe thayo wake tu hamwe tuge Ngai we kihumo gia thayo na wendaga ndo maiguane na we tungikumenya niwe ungituma tuone muoyo utagathira Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ ciitũ nĩgetha tũkĩĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoe na thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũhoe mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene Nawe utukiritio gatukinya kiambiriria kia muthenya uyu utugitire umuthe na hinya waku munene na ndugatureke tugwe mehiaini kana tukinye ugwatine ona uriko muthi uyu no utume maundu maria mothe turika meko utauria we uriatha na ningi twikage maria magirire mbere ya kuhinde ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen kaide ni gaka gweta gweta praise and worship kana kwaya mututogorie na nyimbo igire cia kugosha na rumwe rwa mahoya nigetha kutoka hapo dada yetu Lucy atatuongoza na maombi igere shia kugosha na numero wa worship tohoe bwana sifiwe tokwa bararia moko maitana igu tugoshe ga amen atukidoria Yesu ya tuone makofi mitu pigia Yesu makofi haleluya Ita bana ni amoko makwa
Kora ya kwa hedere tereine Ere ando madiga nilio kora kwa mwena nye Eda kogosha Da baranya moko makwa na gosha de twaya Nene adonisho nesi ateno nego ipe Venga na utu ima kolio kinyo hiria kwa Neda kogosha Ayo ya moko iko nukumwere Neda kogosha mwadani Totone we mbudu Ute ida kia kono ya kwa Hetele ya tele ide Nene adumadiga ninyo Yeah, I can't just swallow that. I don't want to get me.
muite na taitika. Mfalme ishie milele, Mungu ketie mahali pasiri. Tunanyenyekea tena miguni mwako mfalme. Adhuhuri ya leo Jehova Jire, maana tunajua huchoki na kutusikiza. Unaongoja tutukuite na wewe utatujibu. Mungu ishie milele tunakuomba, hata ni kwa sababu ya watoto wetu. Popote mahali wapo mfalme, ninaomba ukaweza kukutana na hao na mahitaji yao Jehova Jire. Wengine hata wamepotelea katika madawa za kulevya Jehova. Ninaomba ukaweza kuwarejesha, ukarejesha Jehova. Maana wewe ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma mfalme. Jehova Jire, tunakushukuru hata ni kwa sababu ya taifa letu la Kenya, ambayo ni taifa nzuri Jehova Jire. Wakati huu wanasiasa imeamuka, ninaomba ukaweza kutupatia hekima na ukaweza atakutufunga masikio tusihisi yaliyo machungu na mabaya Jehova Jire. Ninaomba ukaweza kuongoza hata rais na naibu na wale wote waliopatiwa mamlaka wakaweze kuongoza hii nchi. Ninakuomba ukaweza kuwapatia hekima wakaweza kutuongoza vyema. Mfalme ishie milele, hata wakati huu tena tunakumbuka makanisa yetu yote. Popote mahali ziko zinakushukuru na zinaabudu katika ukweli na haki. Ninakuomba ukaweza kutubariki na ukaweza kusikia sala zetu hata ya dhuhuri. Tunakumbuka maaskofu, makasisi na hata mashemanzi na walio wote patio mamlaka chini ya mafuta yako Jehova. Ninaomba ukawezidi kuwatumia, wapatie kila wakati neno mpya katika maisha yetu mfalme, ili kaweza kutuongoza Jehova Jire. Sema tunasimana sisi tunataka kusikiza kutoka kwako Jehova Jire, tuko na kiu ya neno mfalme. Ninaomba ukaweza kutufanya upya kila wakati, ukaweza kutuongezea maradufu Jehova Jire. Usitupungukie mwana wa Israeli, hata wakati huu Eliadin Jehova anayeongoza hii kanisa na kanisa ile ndogo Jehova, zidi kumpatia nguvu, zidi kumuisha kila wakati Jehova, mfanye upya kila wakati, ndipo saa kaweza kutupatia neno Jehova. Mtumie mtumishi huyo Jehova, ili akaweza hata kuongoza kondo wako Jehova Jire. Hata wazee wa kanisa nazidi kuwakumbuka popote mahala wako. Ninaomba ukaweza kuwaguza, ukawainua, ukawazidi kuwashikilia hata manyumba zao Jehova Jire. Mungu ishie milele katika hii siku ambayo tumekuja katika kanisa Jehova. Naomba ukaweza kuzungumza pamoja nasi, zungumza nasi Jehova kwa njia ile sisi zote tutakaelewa Jehova. Mwingine amekuja akihisi kuwa ako chini Jehova, ninaomba ukaweza kumuinua in spirit Jehova. Mwingine anasikia kukata tamaa, naomba ukaweza kumrejesha mara tena, mrudishie nguvu zake mara tena, hata nguvu za kuomba mfalme. Ninaomba ukaweza kutushukishia Roho wako Mtakatifu, ukashuke pamoja nasi kila wakati tunapokulilia, ukaweza kutusikia. Baba yangu, ninaomba kwa hayo yote, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Mahoya hoya ga hare mwana. Bai kumina idada tu tohoe na ihoya ya mudure Kristo somtu ya muetuge ngai mwene hinya wothe we utumite nyundo wa gutuhe wega waku tugutheithe na ngore mwe hidino na ningine we ranire ati hidi adweri kana tatu magomanite hamwe nyundo wa rito aliaku ni ukama he maundu maria makahoya tuhigerie riu mwathani na utuheithwe dugata shiaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya na utauria mangi twagirira. Na utume tumenye uhoro wa kuama, matuko maya tori gukuthi, na tukona muoyo utagathira, matuko maria matene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Kahindi ni gaka ngwenda kuhe Eliadin,
Utuwele kamiri ya geni, ushoke umika announcement tigiri na yokuwaya. Mwiharirie, tuinelu ibo, nigatha tuwele kambake ili ya dini na tuweki ugo. Thank you, Daniel. Mwadha niyagosho, mbona siwe sana. Nituko wali ya todo, tuto gedadhi hali ya kuhujia. Na mwereke nyuza demure karibuni. Tigafuana kagesha, kageshe, agikoro tuna mwageni yoge, please, tarugama. Kama tuna mgeni, asante ni sana. Omuzi tutile igemuno, noto yodeku mumenya, eke muhe yoka Mike, nigeza tumenye mumeteko, kwa yana hedeo netura amera, karibuni wageni wetu. Karibuni. Karibuni wageni sana. Diomana tunasema karibuni. Diomana tunasema karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani ya goshua. Amen. Hamari etuwa jitago Samuel Masharia. Kuito ni mwena warari. Diratu kataga na kanitha kuitako Aprad Parish. But diraha pen kuka. Kukukikoyo nekuwa diraru tawera. Dirauga digoi karamoshie. Juke nyobaine agai. Todo ederi lageri ya komotu katira. Reu demo nini. Ono koroine wakwa. Na matukomo othe mamwe wakwa. Amen. Niko korone ya ugaga, ona mwadu gata, ona mwakua, na mwagadha makariki. Amen. Bwana Yesu awabariki. Amen. Thank you so much. Karibu sana. Ni uraikaraha. Anajua, no ramenya, uraikara uti, rekonekata tumu konekti na sero yake. Thank you. Odere, wewe wa magoko. Weshino wa magoko mega. Ai do idimo mwakige mume bogi leo shiori ni akiroroa na tukimenya karibu sana bwana asifiwe amen jitago Beatrice Kamau na diraikaraga rimuru ndathomaga St Andrews rimuru no ni ndirathimeire gikambura na nekejuge ni takwetha ndiretha kanitha no ni jukite guko maita matatu kairi ya duwe taitua, kana dirido maga goko. Haya. Dole ratua. Dituete. Nyoge tuwa mothi. Legio. Legio muno, karibu sana. Karibu, we welcome you. Legio muno. Kairi ya gai agotaideti. Negwada, Lucy, okay? Come here, Lucy. Nafuana kagesha okatu. Mutumi oyo, etago Lucy. Na mudhuri ucio roka niwe wake etagwo fwana kagesha Lucy oimete diocese ya Kajiado ni athiete theology na gatrainwo ta mutungatiri no atana amuro katuko ka haha nigetha ndo amakuone karibia pare atana amuro akiona mudhuri ukumuhikia o mwako uyu ta kiambiriria ni mweri wetatu akihikio ni mudhuri uyu ni ndo agitumi kiuruse agitua cira na ngoro yake we ndegucoka ukabini riu ruse akiri mumemba witu na turona tondu ena kiheo na ni trained theologically turamu request hamwe na ari angi matuteithie uhoro wa daughter church ike anda kiareri riu turamita ACK Danview na ni kwa koretwo ruse introduce muthuri waku nigetha nake a christian wa githomo gya ikwa mumenye Mwadhani ya goshua. Yes. Bado tunaendelea na kusoma hii lugha na tutaijua in Jesus name. Yes. Mimi naitwa Lucy Kagesha na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Huyu ni mume wangu anaitwa Joseph Kagesha na tunaendelea na kupambana na hii safari ya mwendo. Wakati mwingine alivunjika mguu lakini Mungu ni mwaminifu. Akamponyesha ndio aweze kunipeleka kwenda kuhuduma. Haleluya. Ninashukuru hajachoka kila wakati ananisindikisha na niacha hapa ananipeleka Danville na tunaendelea vizuri na Yesu ni Bwana. Ndugu umeokoka. Amen. Kanitha Mwadhani ya Gosho. Bwana Yesu apewe sifa. Jina langu naitwa Joseph Kageche wa Karaja. Ushigwitu ni hama ihe demhonoku nyeda Kristo waga ineko honoki na kohekeregerero nitwa Daniel na Ruse
Morini ucio wetatu na tugiko hiki na ngimurehe guku gikambura. Gikambura nikuo gwakwarega aciari riu ngiuka hama ihe nikuo jikaraga. Na ngacokia ngatho ona ni mutungatiri guka hindi ogakombe gakoinikire na muthirimo hakienda itahota kurugama. Korogo waturaga uguo mieri itatu na mutungatiri agikinya mucie ngacokia ngatho ni wendo ucio wa area dini guka kinya mucio na kondora ni ndiracokia ngatho na thuri ya moki na Mr. Karanja eharia ngai amurathime na mwike wega kanitha tuture na wendo na tuikare tuiguanite ngai atuike wega na kianda kiareri ni gigukura koguo guthina mbere biyo ni tondu wa ngai amen amen thank you Santi sana, thank you so much. Rugweta kwaya, nigeza muine rebo, mu present rebo, niruwelo welcome Elia Dean. Atuhe kiwa. Neko kogosa ole ude na mehomo, yungro akwete gatiga newe. Moto yungro lehe wako ketania. Thank you.
Amen. Amen. Reke turugame. Ritwa rya Jesu ni rega. Nyedaga kuri weta. Nereke nagi amono. Ritwa rya Jesu iki. Jesu ni ritwa rega. Jesu ni mwega na muigua tha ni twagomana ringi ithwe ciana ciaku tugicera ogwa ithe witu kana maito witu kana guka witu agukuthi ni matuheaga gya kuria tukarianira nyama tukarianira njahi tukarianira irio cia gukimwo tukanyua thuvu tukanyua coro tukaria mataha Nore de atua shera goaku, ithe wito iluode, mataha mario tuhega ne maa kiugogi yaku. Na todo kiugogi yaku negetheru, na nekenene, na kerehinya, otire wito e haha, we na oge moiganu, wago taura maadeko. Na todo modene ni wamura, gaine da kuhoya otowaririe. Amwane mokete goro ithe muno, Mawira ni madhi githirio ni COVID. Onamwe matire ga kuri ha nyumba. Amwe mena thire wa school fees. Adwa relationship ciao ni thingithite. Ngai mwega onamwe mena mathire maremire ona magikio gwa CRB. No ne tuoka ngai. Utucokerie mwihoko. Ne tuoka ngai weruhie kirigiriro. Ne tuoka ngai Ohonia miturire itu riu gitwaririe twaguthaitha ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu keito ikarethi ni gweda kugosha ngai nama nama ni undu wa mweke wa afternoon atuhe thiini wa service ino ya gikuyu iria nyendete muno muno na ni njiguaga wega Ono koromo tire aige tazavesez isho ige. Ni tikuwa goru gare wa mwanya. Na togu danieri ya kogweta. Ona lerea woko inagoo. Nine daigua presence ya gai. Na negoo sha gai mono. Joke de mwere niye jeso ni ado ilie. Kumore lea toile gai na muza nyawaki umiakana juma tano. Haretuwa na nire juma tano kore tulasele ile hede ya pastoro. Na ona leu jeso no ahodoketie. Na lerea de mwere gade muhonoku. Tikuga juga gati ne demo di gumono kana ne ginya ne ire. Nore dia juga gati demo hono kune kuga juga gati ne dira fatara we gawa gai. Ne dira fatara go vode kone gai. Na tuga gati re nage dogo. Church is not a museum of saints. Kanizari, tikuwa doare ya zigi moke mero re ro. Nure ma zigete na kuagira. But church is a hospital of people who need to be treated spiritually. Zivitare, eno neta zivitare, kana neta haduha modo otaburete ate dike hota dewika, neko fatara kuzonde kone gai, na ginya nire, eno mwajigua. Na niyo na nidio mwewashio, nye dagana geririria, ohede, ohede, zie gizonde kagone mwazani. Alea mwazire sade skuruma tukuma ito, Ni moko lirika na karuboto ina gatirire higo ciothe twakagwo kahiga o kahiga hekaro eria etonekaga na riria twahotana ne mahiga magwaka hekaro ya tene na tene umuthi guka kanitha he kothio gwakwo ni kuri amwe meru Heba wewe kiruo. Nikorea mwene kafinishi.
ngai akona hau he karangi gekwenda kugemio ohindi kinyarira tugakinyanira ngai akimurathime na mweke wega mujitikirie gwata maundu matatu kana mana kuma ofisi ya mutungatiri umwone gucokia ngatho ni ura musupportete kanitha ru kanitha ni ukurite omuno kianda kiareri kanitha uria turambiriirie mweri umwe mieri eri mithiru ru turari uhoro wa kristiano igana ciana mirongo itandatu andu agima ta mirongo itano hurirai mwathani ruhi na ni turahoya ngai kanitha ucio uthiu ugikuraga na ngai akiwikaga wega Youth Church ni kanitha ona turahoya ngai ru tuheo muruti wa wira akorwo eko full time Danieli athomete ku kiumia na aranjiraga rĩu ona twĩna thĩna waiti na nĩ ngai tũracokeria ngatho ithomo citũ ici ingĩ cia gĩthweri gĩthomo gĩkĩ gĩa gĩkũyũ gĩthomo gĩa gĩthũngũ rĩu ona kanope iria twakaga nacio no njihũru na ũhoro ũcio nĩ tũkũgooca ngai nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩrĩte gũcoka kanitha na hinya mũnene na nĩ ngwenda gũkwĩra na wandĩke harĩa wandĩkaga mwaka ũyũ ũtanathira tondũ ngai ti mũrĩa ng'ũrũ no mũkũgetha kĩu mwetagĩrĩra na kĩu mũhandaga nĩ mũkũgetha wandĩke harĩa wandĩkaga tondũ ngai ti mũrĩa ng'ũrũ nĩguo kiugo kĩa ngai kiugaga no gũkĩhana ũguo nĩ tũrĩ tũndũ tũnini tũkwenda gwĩka ũmwe nĩ tũkwenda gũthondeka rĩu tondũ nĩ twarĩkia kanitha wa Anglican nĩ ũthiaga na imera nĩ twarĩkia kĩmera gĩa gũkĩa roho mũtheru kana ũtatũ mũtheru kĩu kĩmera rĩu kĩathira ũmũthĩ kuma kiumia tũkwambĩrĩria kĩmera gĩa gũka tũmĩtaga Advent na kĩmera gĩa gũka tũreharĩria nĩ ũndũ wa Christmas nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũgakorwo na carols Christmas carol service ndiarĩ gũkũ last year na nĩ njũĩ mĩaka ĩrĩa ĩngĩ rĩrĩa gũtararĩ COVID nĩ mwĩkaga service icio cia Christmas carols nĩ tũragĩthaitha Christiano othe majoini kwaya itũ na tũkage practice rĩu tũrĩinaga nyĩmbo ta gwĩ gĩkeno kĩnenema Jesu nĩ okire thĩ andũ othe nĩ maine andũ rĩu nĩ tũgũcenjia nĩcio tũrĩinaga tondũ nĩ gĩkeno rĩu nĩ tũima season na ngai nĩ arekire wega ona COVID nĩ ĩcokete thĩ ihinda rĩrĩ wa kerĩ no kũmũririkania kanitha ũkoragwo wĩ mũhingũre o mũthenya o mũthenya ona rĩrĩa ũkĩte gĩkũyũ biacara ciaku kuma mandĩ kinya mandĩ ĩrĩa ĩngĩ o mũthenya gũkũ nĩ gũkoragwo mũndũ ũgatonya gũkũ ũkahoya na ndũrĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria nyina wa hĩto no akwĩre matukũ mena nyina wa Njeri ona ithe wa nyingĩ na tumia ya ngĩmwĩ haha wa Njonjo nĩ mwĩ matukũ ma tene kanitha ndwahingagwo ta gwitũ mũthuri wa ithuĩ kanitha ona ndwarĩ mũrango gwatũraga wĩ mũhingũre 24/7 tondũ kũu nokuo na ndiũĩ kana nĩ mũĩ mũndũ angĩateng'eririo na kũu kinya nĩ thigari ateng'erio o rĩrĩa kanitha oke haha mũndũ ũcio ndanyitagwo ona e mũici tondũ kũu nokuo mũndũ angĩũrĩra kiugo kĩa ngai kĩũragia rĩrĩa thaburi 11 rĩrĩa mĩthingi ĩngĩenyenya rĩ andũ arĩa athingu mangĩũrĩra kũ gĩkoiga atĩrĩrĩ thimo atĩ nyũmba ya ngai nĩ mũthiriringo nĩ nyũmba njake mũthiriringo mũraya arĩa athingu moragĩra kũu makarema gũkinyĩrĩka niĩ no ndĩmũthaithe tondũ kũndũ gũkũ kwĩna activities nyingĩ mũno ciĩkĩkaga na rĩu bũrũri nĩ ũrahingũrirwo kwĩ andũ aingĩ mũno mokaga gũkũ magoka mĩcemanio ya mĩthemba mĩingĩ na nĩ ega nĩ tũmendete tondũ no magĩtũheaga tũbeca twa hall nĩ mĩega moka kũpaki ngari ciao no matũrĩhaga nĩ ega moka kũiga ngari cia driving no matũheaga tũthendi no no nyende ona gũgĩũkaga trafiki ĩyo ya andũ nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ rekei tũcoke kũingĩra nyũmba ya ngai kũhoya hĩ nĩ mũranjigua andũ aitũ please na nĩ ngũmũthaitha mũno nĩ harĩ mũirĩtu ũmwe very faithful no mũhaka every day thaa mũgwanja etagwo karo na okaga agaikara harĩa he birĩthi akarĩrĩra ngai akahoya every day na nĩ anicharĩnjaga mũno no ũgakĩona onakorwo nĩ gũgĩũkaga ngĩona nyina njirũ no nyonaga magĩũka na arĩa angĩ no nyonaga mũgĩũka no nyende tũgĩcokererie ũhoro ũcio wa kũhoya nĩ tũgũcokia gĩthomo kĩa Jumatano
da dinashara na nuthu ginya tha igire na nuthu tondu kafio ni reherire na tukajia jumatano eno ege tororete ndio kana yo gakoro imweri imwe kana ni mweri igire next wednesday tige no ya mweri 27 oire ege na tugo turiukaga dinashara ona kiokire koro gigithomo gya ngwataniro theru otoguo tuheaga senior citizens ngwataniro theru uhoro wa program ya madhukuru sukuru iria cio da itorigiceirie ona sukuru uria wa nyina agitau mutumia uria wa kwa sif tumetaka nyina agitau e sukuru iria yake ina haria kinya javaden goko township mashukuru macio mothe pastor yone turathie ungikorwo we haha na no wende gutu join tuthiaga jumatano na friday wednesdays and fridays waka ofisi ni toko kuhe horosia na gaine gugitweka wega riu tutungi tukiri otwa gukiuga no tugucera kwa nyuma turaine otoria tukoretwo tugika mwatu ona tuhingurirei riu timu ya rutia wira ni nene twira mutungatiri kimanga be magathina mundu umwe bise magathie na umwe Susan ya gathina umwe Daniel ya gathie na umwe na ni tugathina umwe ni tukwenda riu tu hote gucerera andu othe wega otoria kwagireire na wamwico biyu ni ati reformers program andu aria makoretwo mahatiririo ni njohi na makahatiririo ni dawa no tukoretwo tugicemania na urita rimwe kiumia na tucemanagia na ona tutimaheaga riu kindu gia kuria tuteithagio ni mutumia ogwitwo Jeri wa Thandi uria urutite wira ucio na passion ine na muno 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 amacokanirie na ni system ni uhoro urathi wega na ni tugithiaga tukahoya nao no riu ni tugucoka uria twabaheaga irio rita rimwe mweri riu ni tugucokereria uhoro ucio na no turie muthi na mbere mugitu supportaga togu muigwa kiugo gia thomwo ndari muhutu na ndwahaire gia kuria ndari njaga uhoro ucio ni tukwenda tucokererie utoria twikaga na ndu acio rekeithe mwire ungiona ibao ici cia kanitha kibao giki ni kiracorirwo ringi ukiumira ta thiurore uria kirandikitwo tene no wega no ni turaciandikire ringi na mwanake ucio urandika etagwo Sisa mwanake ucio ethecaga dawa aturite kawangware street-ini na ni umwe waria twanjirie nao program iyo ya reformers ona korwo ni atikire time mwanake ucio ngiona wira uria araruta uthi na haha ni ugukora iba wandikite akandika wega twamugurira marangi na tugakimurihira nyumba na tugagika uria ungi andu acio me undu mangika na turaigire riu tutikumahe irio tu no ni tukumonia maundu maingi mangika na amwe ni athomu na mena iheo nene muno no kuhatiririo hanini ni njohi kana dawa na ni mui imuge kwi ndaigaga ati ona ni ciaraga uru mwene aikairie na guciara uru ti kwenda kwa mwene ni mui reke ngwire mwana ucio rire wa muona bara wone murevi tamenya ni mwana wa mundu tamenya ni muthuri wa mundu tamenya ni mwaro wa nyina na mundu mukamahoyagira githe ti wega mureke ndonye kiugo-ini kia ngai na tondu nikio ndo ndiramba uhoro uyu ni ngwaria ta ciumia icio ithatu kirumaniririo tondu ndirenda twambiririe uhoro wa guthomithia andu uramati tumitaga na githungu stewardship na ukristiano wira munene witu ni kuramata ni kuri thimo ya gikuyu yugaga kuri magutire bata ta kuramata ni ni ndireciria oguo kana ni kuri thimo yugaga oguo ni kuri kuri mari andu aitu kuri mari gutire bata ta kuramata na riria mutungatiri araria uhoro wa stewardship kana kuramata meciria mandu ni mathinaga tondu andu mabagiriria kwiciria mutungatiri arenda guthomithia andu tu uhoro wa kuruta no ni kwenda gukwira tondu ni tukumuthomithia maundu maya uhoro wa kuruta ni gacunje kanini muno na ni kogagakorwo ge ka muico uhoro wa kurehe icunje cia ikumi kau ni kogagakorwo ge ka muico na ni kaundu kanini muno ka uramati uramati ni mwarie iti mwarie ati ona no thomithania haha mwaka mugima o sade na ndigacokera ndu ona umwe tondu ni mwarie muno uhoro wa uramati na njuge atiriri na ni njirire andu a githungu ona inyu no ngumuria riria mundu arenda kugetha waru ngunia 50 ri
ni muremi nyina hito ni murimaga na ni ndirera go nguma go kuria wana rima waru nyingi na mbuga na maundu manene ona nyina jeri ni murimaga John itho iri mu ni murimaga itho nyingi we ona ni miti na mawira macio tajira ya tiriri muremi ukienda kugetha waru ngonia 50 we akirete ageciria waru ri ngonia mweroi maciri ngiri 5 na ni kwenda ngathondeka girithano maita 50 kugu kufatara waru ngonia 50 muremi ucio kwenda ki nigetha kona ngonia 50 na mureke twaranirie niki kimwe kwenda niki gikufatarania mbegu njega bumu mugunda urimwo wega uthondekwo uharirio wega awithea na stewardship na especially ya ati ni ukwenda urute gicunji ni ukwenda urute maciaro ma mbere ni ukwenda uhothe wega stewardship yonanagia uhoro wa mbegu iri ukagetha na tukirikia urutani uyu tondu muthe ndikori uhoro uyu riria tukaurikia ni tukagia na sunday tureta tithe demonstration sunday na muthenya ucio ngenda mundu wothe tuke tugerie ngai ta uria maraki ugite o mundu amure gicunji gia 10 kia indo ciake na aria mena faida magereire kuriha kwa ngai tondu ni mwa he indo mwaire ona cicokaniririo irehwo tuke ithuothe as a whole church turehe indo icio muthenya umwe wa gicunji gia 10 tu njoke nguhe mieri iyo iyo tondu waru ikaraga mieri itatu andu ni mugoka haha na mawira na umuthi tukwaria uhoro wa kuramata mahinda time management na Paulo iga atiriri Efeso 5 kamuhari ga 14 tareke ndiga thome ni undu ucio ekuga atiri arahuka we ukomete uriuke ume kuri aria kuo nake Kristo ni egukwarira ni undu ucio ri wimenyagiriei muno mithiire iria murithiaga nayo mutigathiage na iria ya irimu tiga o iria ya andu ogi vaccine niyo ngoreria muno uhoro wayo na mutigate ihinda riria riagiriru ria gwika wega ni undu matuku maya turi ni moru muno vaccine rege na mutigate ihinda riria riagiriru ria gwikaga wega ni undu matuku maya turi namo ni moru muno riu ndikiri guku kwanyu mwaka mugima ona itegutinda ngimwiganira ni mwinjikaraga kareni ni mumenyete uhoro ucio ni mumenyete ati njikaraga kareni ona okorwo ti kuu kareni thiinie ni hau rwere-ini hanini o hau mbere handu hetagwo Rungai na ngwiraga andu a githomo gia githungu angikorwo wiikaraga kangemi kundu gwitagwo kangemi-ini kuri kundu gwitagwo Sodom angikorwo wiikaraga kangemi Sodom tigaga kuga njikaraga Sodom kangemi tondu ritwa ni riri hinya ritwa ria uria witagwo na kuria wiikaraga na uria ugaga maundu makwigi ni riri hinya tigaga kuga wiikaraga ati kangemi ati Sodom we uga wiikaraga Mountain View are you there yes uga wiikaraga tondu ndugati ndio kiugaga ati wiikaraga Ndeiya ati muria Ndeiya na kuria ngombe acha uga wiikaraga Rose Gate ni muramona Rose Gate Rose Gate how to point point you marere kare ni ri riria ndirenda kuhurana na jamu ya gwituru ngai ri ngeraga kare ni theinie handu hetagwo banda he kundu ndiratwarite anyina wa hito kundu gwitagwo Giraffe Center tukaimira haria Karen Hospital tugokira haha ha munini wa mutongoria wa bururi tukagera oguo tukagera ha githunguri Karen Town na Raila no ni bahau na mundu wetagwo Murungaru ona mudia woli na mathakarua andu acio nigetha hurane na jamu ri jukiraga ta thaa 10 cia rucini itigetie tondu kwi jamu nene muno kakigera njire onda mutaririria undu uria umakagia ri kundu kuu andu me migunda minene minene na kwi matawa mega muno riria ndamurika ri
ni nyonaga andu mareka jogging ukona mundu uyu ena turaki no ukona ni murigicirie tari bodyguard warara wega ri ukona noyo aganiruto he muthenya dathire piu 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 girora giona uyu ni baba ukona piu uri aratengera ngu najuwe baba na kibia gai na na ugati uni baba ata kibia je ni baba giona uyu uni baba muthenya umwe ni dacemanirie na muthuri mukuru muno na ngirugama ngituika interested tondu ana kamukua ju no ni urana muthuri mukuru ni utuku ngirugama ndore ah girora ri atari mudi ya wori na ngimenya undu umwe andu aria me kindu mundu wikanya mugake andu aria message ni wabururi uyu tarake ide muri itonga itikomaga tigo gwe mu yugithagia eh ngomira ta gitonga ku itonga itikomaga rich people actually they don't sleep matikomaga todo ni daikarire the no mwe na ngimuria ucio mwe ni judge na kuhinde aturaga ri chancellor wa diocese tugicemania nake hindi monake ikaraga uku tugicemania handu supermarket ngimwira he hindi ndironete ta ndirakuonete rucini tene muno akinjira reke ngwire hindi iyo ri niä programu yakwa yambagiriria thaa ikumi itigitie kuota ngokira ngahoya na ngathoma kiugo kia ngai ngacoka thaa ikumi na ndagika mirongo iri no muhaka thiä 30 minutes jog for 30 minutes tareke ide mumakie riria ndacunga tondu he hindi mucai wa wanjiku akomaga kanogari ngokira ndi mucerere ri ati niguo ndiroima mucii the mwe tigitie ri I ni mui njemanagia na mathigini we sangu hindi iyo niguo matatu irahura mahoni popo hindi iyo niguo jamu hindi iyo niguo ngari igoro mamitaga rush hour no ti rush hour tondu ngari ithiaga kahora wonaga ikanga rikiuga ngari ni 250 kuma itoro ngai guka bomas kana hau tauni 250 kwanja kuroira ukoimania na kuriha goro ukoimania na guikara jamu-ini na maundu mangi ndirenda kuga arahuka we ukomete ona thiini wa thi ya kiroho ri arahuka we ukomete ona thiini wa mucii na wendo uria ngai atuheire ri arahuka we ukomete ona thiini wa wira kuria wandikitwo ona ureri-ini wa ciana na utungata uria ngai atwetaire kanitha arahuka we ukomete na warikia kwarahuka ri verse 16 iyo niyo ikungenagia muno ri iroiga atiriri na mutigate ihinda riria riagiriru ria gwika wega ni undu matuku maya turi ni maugwati muno don't waste time twikai aramati ega amahinda na ngwenda gugutwara karugendo ka maundu mana tondu nguhunjia ndagika itari nyingi na noko ndatwara kristiano othe aria tuma nao na niä nä ndärahoya ngai muthenya umwe kanitha ä no tå kinye hindi uria twahunjia guku noguo kianda kia reri kurahunjio noguo service ya youth irahunjio noguo Sunday school tukoragwo na irathi makiria ma 15 cia Sunday school including kianda kia reri irathi icio ciothe tugakorwo ithuothe turathoma the same message na niguo ndiriragiria na ngai nä egutukinyia hau umuthi ngwenda gukwira atiriri ati mahinda maitu guku thi ni matare taiga mahinda ni matare na ni tukuheo thaburi ya 90 na ni tumithomaga muno hindi ya mathiko iria yugaga atiriri Jehova we nowe utuire wegitoro gitu kuma wagu na agu mbere thi tano bona iro maitana giakuo we uri o murungu na kamuhariga kanana kamugwanja thaburi ya 90 yugaga atiriri kamuhariga kanana mawaganu maitu we ngai nä å maigä te o mbere yaku mehia maitu marä a mahithe å gakä moimä ria o å theri-inä wa gä thithi gä aku verse 9 na 10 nä amu tondå wa matå kå ya maku rä matukå maitå mothe no gå thwa mathwaga tå ninå kagia mä aka itå o tariuma rä mwe rä a ngoro verse 10
matuko maitoma miaka itore no miaka mirongo mugwanja kana mundu akiria kugia inyari akinyie mirongo enana ende matuko macio mothe no kuthi iria cionekaga hariyo na minoga na thina nigukorwo ithiraga onarua ithio na ithio tugakiumbuka ndirenda gukwira atiriri matuko makwa ni matare na uria gwika na ihinda riria ngai egukuhe please aria mwihaha andu ethi ni njui no mwicirie miaka 8 ni mingi muno no ngiuria nyina wahitwo kana nyina wa njeri no akwire miaka 8 no kahinda kanini muno nekoragwo ihurite thina na nditiku na nikio riria ngai akuhe na ningumutwara karugendo nigetha wone bata wa mwaka umwe wone bata wa mweri umwe wone bata wa kiumia kimwe ungienda kumenya mwaka umwe wi bata ri toria murutwo uragwire kigerio na arerwo acokere mwaka mugima niguo ngimenya mwaka umwe wi bata ungienda kumenya mweri umwe wi bata toria mutumia urohete nda aciare kana gatari gakinyaniru ni ngoragia na mwanake mutungatiri wetagwo Soro na ndamwira ni nguheana example ino tondu mutungatiri Soro ni murata wakwa thaicie kuria gwitagwo Claraton ni kuria Karen gwitu na mutungatiri Soro mutumia wake arageire kana gatigetie mieri iri gakinyanire na ni ndaramenyire hindi ino ati ni kuri incubator ikoragwo na ICU ni incubator na ni ICU kana kauga Soro gaikio incubator ina ICU mieri ere tu ni ngoda gukwira mutungatiri Soro arabatarania ari he milioni 3 na 1500 kiumia giki kiroka twina harambe haha wa ngige wone ngai uri wa magegania opaga nda ya mutumia ati ina ICU kou kwa vatarania, ina kioro kou kia vatarania, kuina kiche ni kou, uria gai wa magegania. Na nikindu la kuiroge na kumenya mweri umwe wi bata, uria mutumia uragiire kana, gatigitie mweri umwe gakinyanire. Ungienda kumenya kiumia kimwe ki bata, kiumia kimwe oguo, uria andu aria mandikaga ngathiti ya kiumia. Na o kiumia no muhaka ndike, ihinda rikinye, atakinyaniirie mundu ucio ni egukwira uria kiumia kimwe ki bata ungienda kumenya ithaa rimwe rimwe uguo ithaa rimwe ri bata ithaa uria mundu ukoretwo e thibitari na aroria thaa mugwanja ri kinya ri oke onwo ni mundu mendaine ithaa rimwe tu umenya ri bata ungienda kumenya ndagika imwe bata uria mundu uria watigwo ni ndege eguthiaga America acererwo ndagika imwe tu ona ndege ni yona ni athii ndagika imwe umenya ri bata ungienda kumenya second imwe bata uria mutumia wetagwo Catherine Dereva ri ni mutengeri na kwi hindi ari abunja record ina ati miss na second imwe dhahabu na yokaga ikwaigua ni dhahabu aheo to dhahabu yokaga na mamilioni ma mbia ne goka na privileges ingi ene murajigua second imwe ifata na ni undu agitumike uni no nguthaithe ngai aguteithie na ndeithie ni getho ramate dagika irio hetwo ni ngai wake ni gugaga atiriri na githungu gugaga time has value ogwo ni kuga atia ogwo ni kuga atiriri mahinda onokorwo ndungihota kuhutia uge ino niyo the imwe kana ino niyo thaa mugwanjari mahinda ni mari value na ni wega kurora uhuthiraga mahinda maku nau ungikorwo urahuthira mahinda maku hindi ciothe na mundu wa gugucokia na thutha ri urahuthira mahinda maku na mundu wa gukwira wi tuhuri urahuthira mahinda maku na mundu wa gukunyihia na gukuhuthia ri na gukunyarara ri cenjia wambiriria riu guhuthira mahinda maku na andu mangiongerera value mundu ungiuka kwire atiriri ta riu kwina riua ri mundu ni athiaga githiria akagura minogoko ya ngombe
na minogoko ya mburiria yakua na niguo twiranaga na huona kageca haha mena mutumia wake Ruthi wathie wagura minogoko iyo ya mburira akua ri tondu ngai nyakuhete kimugunda guku gikuyu ri na riera ria githiria na gikuyu no undu umwe ri ukugura mburi imwe ciringi ngiri imwe mwe ukogure hi thie ku kwa nyuma ya ihi ona kana uthie ku gikambura kana uthie ku ndeya wina kimugunda ngai akuhete caria hi mburi endagwo ndawa ya mĩnyoo na umihe gacumbĩ na ucoke mburi iyo ri umihe kahi wamigura umuthi tondu tutigitie mieri iri ndithembe kinye ri wamigura ngiri imwe ri tondu irendio ngiri imwe ri mburi iyo ni ukamiendia ngiri ithano ndithemba ni ukamiendia ngiri nyanya ni ukamiendia ngiri ikumi januari ri aria angi makiuga kwina thina wa mbeca cia gucokia ciana thukuru ri ndiroiga tumira mahinda maku na mundu ungikuongerera value ini muranjigua haro ini muranjigua wa gatatu ri twerwo ni kiugo kia ngai mahinda maya turatura ni mogwati make the most of every opportunity kamweke karia gothe ukona ona gako university he he de guko kwanda gyo shares cia Safaricom andu aria magurire shares cia Safaricom mwaguraga cie mwe shiringi thano shiringi nya na thumuni na yikara hau muno kahinda kanene ci shiringi nya ci shiringi thano umuthi shares cia Safaricom kwe muthenya irenda gyo cie mwe shiringi 225 Riu angikorwo mundu ucio ari na shares ngiri imwe tu ri that's a millionaire make every opportunity kamweke gothe wonaga gwika wega teka we wi na muthuri wagireire kurugira ta murugire tiga kugura githeri kia farafara tondu atumia aya athuri ao mathire kwi mwathani no makwire fata wa mundu gukorwo na muthuri we wi na twana Ati atumia muraru maciana mugiciitaga ngombe na ngonia cia cumbĩ ati tondu kana kau ni karora itambaya toria mutumia ciana ciake ciathire ruraya na urie muthuri ciana ciake ciahikire na ikihikania aikarite nyumba akonaga nyumba ina rumu inyanya na gutire kana ke hau kararira the importance take the best of every opportunity hindi iyo waheo kana kau muthuri uyu ri takaigagirira moko gakera ni ndakurathima tagetage mukario gakera mundurume mugikuyu ri ndakomaga rugito taria nako ugakeraga na tondu no atuika mundurume ri na ni uraruire ri mundu ndathiaga akirutagira mutumio wothe thuruari aria nako hindi wina opportunity gatana rwara mukingo aria nakaire tukau gatana gia nda ini muranjigua take every opportunity mwekure wothe ukuona ona wacia na itari ciaku mwacemania na ciobara take that opportunity ithui tukirerwo ni twahuragwo kinya ni mami utari witu ugacemania na mami wene akona ugika waga ni nyororoka murahura ukahurwo na niwe ndata icio ndungithie kuga kwanyu tondu waiga nake mami uria we wanyu agakuhura agakuria mundu mugima ndangikuhurira tuhu uka ona utigite kiria ukuhuragirwo ciana ciagite handavu tondu turarera ciana ihana tari matumbi ni hekana na ni mukundekera tondu ndari kundu pastoro no ni ngukena tondu mundu ucio ndari haha ona ngatori na karanja acha ti karanja ndio no twari nake tugithi kundu pastoro twathi pastoro ri ogoko kwanyu oriri ndi mukiri ni mwendete atungatiri muno oriri ndaigirirwo nyama ya ngukuhau hau na mai ma macungwa na matunda ma apple kihina ni gya kindu miaka 5 ri gikugwa metha iguru gikaruma kuguru kwa nguku gikaigathi gikaruma epu gikaigathi nie ngiamba ngeheria cia kwa itigaitiririo mata rĩu ri mutumi uyu ni mwega muno tiwe kana twari na Susan twari nawe ndiramenya twari nao mutumi uyu ni mwega muno nena gikeno kinene muno na kiundu mwira gatutigatire tukirugirwo tondu ni tukumuthenia na kugia mathina maingi no riu ni insistire turie no riu ri aiga tuhoye ri egutinda gigathaitha ngai ma baba ndureke tuhoye ngai ma baba ngai urajira bira tugatini ngai ma baba woi daddy nyenye
niege nita kehege kunyage kera umameza igoro yugo togia kinyari nake kegoda karuhe ona diraso kire guthie guthondeka ndugo na kahikau na diraera mamua wakarehe he karuti ga kuria guiturungai diraga twara karathi karona tucogu tukinywa iria diraga twara jira center tuturathi uguo dirakoruria kinya haria maba village na kahikau turagia ndugo na komuno ngukaga atiriri opportunity wona ya guthondeka kana gathondeke ene munajikua wona hindi opportunity ya gukarunga karunge show him the way make the most of every opportunity. Number four, understand what the Lord's will is. Then you want to go there. Nani wega kweoria. He mutumia watuera. Nekani zara asharia. Mwara waitha wito dikoda kukwela uke wukona dikoda kukwela doke. Nota weolie. Hedio wikarete hahari. Wedo wagai otoro ine wakwa uhoro wake ilo hori. Nioreko. Ta weolie. Wedo wagai. Zaini wa situation yeno erare ya COVID. Zaini wa kufururi vitu wa Kenya todo ni tuwarora idhura nori. What is the will of God? Zaini wa time management niwega kwe oria. Nigeza prioritize na one of our misdoing is not prioritizing. We get our priorities wrong. Zai shire. Priority na niguo nie ndirite atetire na nie ndienda goteti no nie ni ndoigaga na ngira kinya aria mari ku hindiyo zaici Kenya priority TBBI it is not a BBI tikushaje constitution zaici ile Kenya re priority ona timaundo macio maite cia ma prime minister kana kiria kingi zaici priority na kiria nie zaici kirangia muno ni riri na ri koro maguta no maika ikuruke nigetha ngahota riri gwikira gakari gakoka maguta ngiuka kumuhunjeria na ri korwo mutu no ume at least raithi kwanja thitima ni kwata thitima ni muno ra thitima ina goruka no gwito hari undu andu amareka tondu riri tamba tutiga kuhunji hanini toranirie tondu ni wega kurora maundu maya hari undu andu amareka urekira thitima ya ngiri ugekira thitima ya ngiri especially kanya mugaka ga tokeni Mwika ikarite kwa aja mwro wezaba mkoro niye, niye de mwega, niye de daga mae masiyo mazi itima ya kuhura shoku, nejigwe kata iki horo shoku gwele bavu, nina da mae mako hiyo heri yonago. Mwke kuru mwra hozera kanya mwka mwge katere. Giri, vuzo waziko wiki yugire ona uraigwe kanya mwka, nanigwe kaya mazarao, orere mwera na neto hoa, kana waho urelo wazimu na mwdo mutabure tere, oka igwe kajia kogaba, ni, tonji nito gaba ka. Nimuigwe tonji nito gaba kano kakua. Na wadu wa rame matharao maka kuhulia terere mwono rio kema hore razimu. Kwa ni toke liye nyumeisha. Agega kuhulio guwe kamwe rapana ni gari na rudisha rivas. Diena kukandere. Priority za ishiire. Ne, how are we going? Maisha maya todo ne kulitu hile eri. Tuguika atea. Na nidedete mugo komuno. Muno, ize wabui. Niyo na dafatizi Rio Nelson. Ni tondu wa muguku mari ndugu na guka nene muno na muthenya umwe ri ni twathire kwa muguku twina guka na muguku ri makiaria na guka akira guka atiriri na nyina mboidio ka ni muririkani uhoro ucio akimwira atiriri ithwa mwaura theni woturo uyu ri hakikisha muferethi wa kurehe ni mwarie iyo ni reporte ya muguku na guwa kuruta ni museke ndio kana muririkana go horo cio ni wa guko kwanyu that's what he told my grandfather and I remember na ndamu admire muno priority yaku thaiciri sevira ciana ciaku ithome priority yaku guka wi haha ri wige muturire mwega make sure itare mwe mwaka ni wathie thibitari onokorwo ni the best hospital kwena itadajega, ukarurono wakabu ndeko wega. Nigeza wikare maisha mega. Priority yaku hidare ere. Nekoroni ugea na todo tuigi. Turakure hera, kamfredi gako igeria nekara arame. Gukiro reo raruta. Todo tuigi turakure hera, hau ukare hera osirigi. Zano siyaka nyobagako kobolithia. Hau ukare hera osirigi. Komisia mogodo kobolithagia maema hiyo. Hau ukare hera osirigi gere. Siya hado more magaboga. Hau ukare hera hado muedagia to. To me zikiri tahari akara jedagia. Ene mura jiguwa doitu.
strategize na mu prioritize wagatano na niguo wa muico ri ta kristiano ri ni wega kurora wekaga atia haria ngai akuyite uhuthiraga kure watikitwo ri uhuthiraga mahinda mag maha na njire hana atia ku ngai akuyite agakwira we no atuwe wa gwika mathabu ri wekaga mathabu mocio na njire hana atia. May the Lord help me. May the Lord help you. Nigeza re ure. Tuwe conclude re. Tuwe kema uduma ya matatu. Wabere. Omuzenya, omuzenya. Iga mahida mako hoya. Take time to pray. Muiziramu ahoya ga maita matano muzenya. Mojiu. Ahoya ga maita mugwanja muzenya. Kwe bara. Kwe ngaragu. Emu kenu. Emu roaru. Mudosio no ginya. No gethie kwa muiziramu. Onokoro wena milioni ye murenda kugura cuma na thaa mugwanja ciake cia kuhoya ni cia kinya no murango atiragia ona ngitindo gitana hau dange kwariria a Cristiano ni tumerevo ya kahoya ka mwathani kahoya ka mundu o mundu kahoya gatukiria irio na ni tumahoya to ihenya ihenya ona rimwe twiraga ciana we daddy obea to tutirenda take time to pray oya mahinda ma kuhoya tondu ni muronire kanitha ikihingwo ona tukiendaga guka tukaremwo awithea. Wakeri, thoma kiugo kia ngai. No thome kiugo kia ngai urikeire. Guko ni turi BSF. Gukaga atumia ta magana mana. Na njuriri andu agithomo gia githungu, andu magana matatu kana magana mana moima guko. Ndamoria mundu wothe uthiaga githomo, uthiaga BSF guko ni oyegu ko na iguru. Matina kinya andu thate haha. Oya imweke BSF dere hagio. Na tarui reko online. Ni Bible study fellowship. Thoma. No thome systematically tondu nakio kigo kia ngai ungithoma ati uri andu ati ni roho roiga no gikuhitithie ndio kana ni ndamuhe karugano ka mundu waigaga ati haria nguhingura nguhinga maitho guo kirikaniro hinge maitho haria nguhingura ucio ni ngai uraria akihingura handu handikitwo ati ri nake akiita mwana kio cio kigo ati riri koguo ngai aroiga ndiite niguo viyo tareke okoro ne mana ma piu piu ni ngai nguhinga ringi haria nguhingura njigue kana ni arenda ndiite akihinga maitho akihingura haria hingurire handikitwo atiriri na uria ureka wike na ihenya ino mwanake ndio ire mukandake ite tondu nakio kigo kia ngai na nikio ithu Anglicans tugaga twikaga theology. Theology is faith seeking understanding. Na ni kisira da muigire Bible study. Ugathoma kiugo kia ngai in depth. No can understand the context. Uka understand ya dosho mera guogu ori. Taru ne Judasi we itete. Hau athomaga. Ne Judasi we itete. Na ni moe Judasi ya itete dhu wakodi ya mwadhani. We wadhiko ita ni mwadhani we detie. Na reke goire. Oge ita. Ono korodi unitulageri ya koga rurana tokageri ya kuthondekere roho ucio. Thini wakanitha wa Anglikani. Maudu meri ogeita tuguthikaga na nguo njiru no ngikua ni ngaragu tuguthikaga na nguo njiru no ngikua ni kuri ukahuna muno tuguthikaga na nguo njiru gitumi ni riri ni weruta muoyo ungenyua dawa kana kiria ni kweruta muoyo ungihuta ukue andu aria angi makiriaga ni urimu ni wagereire ungikorwo nduri tio sincerely tariu ungiuka gwakwa uke kwa nyina mbura ni umwire ni no kuhuta no akume irio na ange kuma irio ndungithime ciere umwo irio ningi ona ungikiaga uthi kwa mundu ri nduthi mukawa ha die ha hawa muhoro mwire atiriri wa muhoro jikirira ngima na kanyama ka mutu na wikire rurimi jikirira ikombe igire cia thubu warikia kuriera wa muhoro atiriri ni tondu ndaria ndiro na ndururu uria mwikaga wa muhoro ndu uria munene muno agugwika na hatiri kundu ngiohwo uria agugwika tondu ti kumema no hindi otari uria agugwika no akwirira riu githie riko thige waru kana kiria kingi are you there niki ona kuria ri we are talking about management stewardship ona mire ito na niguo tukari uhoro kiumia ona kuria ti kuria kila kitu ugathie tariu twirigite guthie hi handu haki ni buffet hena irio ta mithemba 15
No mundu uyu ekira kiria giothe kiho na itikoragwo cikiritwo ati wikire kira kitu ni uthuge taru hari na mucere wa brown na wa green na wa yellow agekira yothe tatu hena waru na mukimo na jahe na njugu agekira ciothe hena nyama ya ngoko na ya ngurwe na ya thamaki agekira ucio akiri urimo ungikua ni murire ucio ni tugoguthika ta mundu weitete hau tiho nyuma nyuma riri na nikurikia ru ndirarikia mundekere muno ni kureta mwirega na ndirarangia tondu wa kumwenda nyuma riri ni wega muno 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 riu ngirikia muno muno guthoma kiugo kia ngai ni wega kumenyerera ona guthondeka mwire waku thie hari atumia mathondekagirwo njwiri uthondekwo njwiri ona kondu na muthuri wa guthondeka ri withondekithie ni thie uthondekwo ti okururo okuho ndwara na tuva he tuva okuhaga ndwara cia atumia kinya cia maguru witagwo medicure ni medicure kana ni kedicure uthie wi ko medicure na pedicure withondeke ikara wega hura university we muburi na mureke ndimwire o tondu ndingiaririe oguo githomo-ini gia gikuyu tu maingi tareke ndimwire na thuri aria mwi haha munjigue muthuri wothe ukinyetie miaka 40 guthie na iguru ndagireire ni kwanika nguo yake ya theinie bafu ungikorwo uraikara broti wina miaka 40 wina miaka 50 wina miaka 60 wina miaka 70 na wikaraga o broti na nikio ndirenda kumu challenge nigetha riu umenye uria ugwika o university na ndiriaria na thuri chairman wa kama nikuikara thi na thuri umenye uria ugwika na ndikora gukwire ukaiye tondu kuria ti kwega no geria university geria uria wothe ugwika ugikinya miaka 55 ukorwo wina gwaku ati wahurirwo ni mutumia waku thuru aria thiini ni kwandikwo nja tondu ni andu ni mararwara murimo wetagwo prostate cancer ni undu wa maundu mamwe na ni tundu tunini na rekei ndimwire maundu mamwe ona ni kunditamaini na wiro uyu aria munjo ndirana muhe ni haria njikaraga riria ndagurire mbeca iria ndirikanaga ona umuthi uyu ni ciringi 200 tu twathiite na atungatiri na andu angi tukiona haria tuonire ni haria ndendire ri kira muthuri ucio haria ni ndahenda ni ndiuka akijuria tondu mutikuguraga ngimwira ihi ni tugukaga kuona tutire na mbeca akiuga akiju agituria mukumite kwanyu ate mutari na mbeca murehire ngari naki tukiaria karugano kari kanene ni akijerekera akijuria atiriri we ri weheria icio uroiga mundu rume no muhaka akorwo nacio muhuko ri na fea ri ugutigia mbia cigana ngimwira ngutigia ciringi 200 tu akijira no roiga 200 ti bia rehe ngimunengera 200 shillings muthuri ucio ari o mwetagwo wainaina kwende arari chairman wa KIST atonyire ndiro akiruta rithiti akiandika bia iria nyendagiria githaka na akiandika ni ndari ha 200 shillings agicoka akiandika balance akinengera rithiti akinengera title copy ya title na akinengera mutation ndainu kari ngira wari ngamutumia wakwa na ni ngurire broti akinjira tiga wana uragura broti wina ki ngimwira tiga wana ino rithiti na ino title ino mutation wari ngona akinjira ngai maniguo nake ni undu wa gukena ri ona ndarorire nyandikite mbia cigana ndutire cigana akinjira atiriri o hindi iyo na ni wega rimwe gwikaga kaundu kega tondu weka kaundu kega atumia ri nima appreciateaga akinjira atiriri na tondu nidakena muno he gakurubu nguheagwo ngiriko na ndanjirite na ngaheo sandi mbeca icio ni wega ne hindi iyo kwari friday ndoragia sandi igakinya ri akireherwo ngurubu akingutha ngiriko mucai wa njiku agikira ngiriko muhuko wa thutha ngithii kwi wainaina akihingura obici ruciini 6 ndari hau hake ngira wainaina niĩ ri ni ndoka na ndoka kuongerera mbeca iria hindi iyo ndina urume ndoka kuongerera mbeca iria ndirarutite ungiigua no uge ni 200 mbeca iria ndirarutite ciakwa iguku ri ndoka ta mugikuyu uria muracie mota twira ngiaria ni mukiui kanua gakwa gakirite kuhe ngimuiguithia wainaina wainaina ri akiona ni 10,000 nake akinjira atiriri na tondu ndionete mundu ungi wa rika riaku uroka ngugura githaka
gethaka kiu anyendagiria 380 girishi mirongo ena na ri ciguru ri ni ndakurihira koguo rithiti iria kiandika ndandikire ikumi cia waringa andikire iria nyongerera giriite na magana maria makwa meri ndathiä ngä ra waringa ona nä nyongereire ingäite ona nä nyongereire ingäite aratambå ra ä rä u hä ndä ä yo na agä tiga matharaå ndogo ndogo tondå tene arä na matharaå ndogo ndogo wä hau å guo må kä nyua cairä ona nä egå kå ria ä wä igä rä ire magå rå cturu igå rå nyå mba ya gå komborithia nä tå karia maå ndå macio mangä no ngwendaga kuga atä rä rä invest do something reke ndä mwä re niä maå ndå maya ndä mwä raga rä na tondå må tinguaga serious rä let me tell you maå ndå maya ndä mwä raga practically nä ehunjagia kä hunjio practical å ndå ngä hutia tangible å ndå å kuona ndirä na time no nä ngwendaga kå muonia reke ndä kie gaka ndä muonie å rä a rä rä mä aka 75 ä mä nini kau rä u noko ngå rä kia nako rä u mau mangä mothe maya nä ngamå thomithia sandä kabuku gaka kaihå rä te maå ndå nyandä kaga å tukå tondå wä kå rwo nä toro ndå rä na maå ndå mangä å ngä ka ithua tungatä ri na ihunjio tå thondekaga niä ngoragwo na ihunjio 360 na ikoragwo gaka kaihå rä te mahunjio nä ngamahunjä ria sandä he research ä rekirwo nä må ndå wä tagwo David Ousu aigä te time wasted is worse than money wasted na koiga må ndå å rä a å gå ikara mä aka 75 gå kå thä rä kana makä ria kinyia ite rä må ndå å cio mä aka må gwanja kä rå manä rä rio amä hå thä raga akä rä a akä rä a breakfast akä rä a ranji akä rä a kä rä a kä ngä mä aka må gwanja må ndå å rä a wä ikaraga mä aka na wä igue haha tondå å nä guo ndå å rä a må nene må no ngwendaga å nyite må ndå å rä a wä ikaraga mä aka 75 kana mä aka ite gå kå thä mä aka mä rongo ĩtano na å mwe amä hå thä raga akä aria especially atumia na atungatä ri ithuä atungatä ri tå hoyaga mwathani å rathime wä ra wa kanua gakwa na inyuä må kahoya mwathani å rathime wä ra wa moko makwa no no ndutaga wä ra wa moko må ndå nomo ahå thä raga 55 years kå aria gå theri å tå ro waku å hå thä raga mä aka mä rongo ĩtano na ĩtano å kä aria ta thikä rä ria thä inä wa tå ro waku å ngä ikara mä aka 75 kana 80 mä aka 24 å mä hå thä raga wä toro mä aka ä rä a yothe å komaga å må thä å thiä å kome mathaa manana rå cio manana hä ndä ä yo ä ngä manana å gå korwo å komete å kä nina mä aka 84 å gakorwo å komete makä ria ma mathaa 28 ta thikä rä ria mä aka 12 ya tå ro waku å hå thä raga na gwä kenia nä må thire mombatha nä inyuä acio nä må thire kå rä a kå ngä arä a maheagwo mwe nä maheirwo nä å thire mwanyu agatubia gwä kenia raha ta thikä rä ria na haha andå amwe matikå nyenda thä inyuä wa tå ro waku rä wende kana ndwende mwaka må gima å hå thä kaga wä må rwaru å komete thibitarä å rarä thibitarä nä tawa å ranyua ahoria na nä ngwenda wä igue haha å ngä tå ra mä aka mä rongo ä nana na ndågatä ra kanitha må thenya ona å mwe mathaa macio mothe å thiaga kanitha macokanä rä rio å koragwo å thiä te kanitha mä eri ikå mi na å mwe tu onä rä 11 months na mä eri ä yo ikå mi na å mwe nä å kweheria tondå hä ndä ya kå hunjä rio nä nini må no andå maroraga thaa nä å kweheria kwä hä ndä gå kå rehwo gå kå maå ndå ma notithi nä å kweheria maå ndå mangä na kä å ria kä rä a kä nene rä å hå thä raga mathaa maigana atä a å kä goca ngai å hå thä raga mathaa maigana atä a å gä tungatä ra ngai å hå thä raga mathaa maigana atä a å gä etha ngwatanä ro yaku na ngai na kä u nä kä ngä enda å thiä å kä å ragia as you go back home ta må ramati mwega wa mahinda rä mahinda maku ma gå tungata ngai rä maigana atä a thä inä wa å tå ro waku ngai arondeithia na agå teithie na tondå må thenya wa kiumia nä tå gathiä na mbere na å rutani wa å ramati stewardship na rä u tå kanjia å horo wa ramati wa mä rä itå tondå nä ndahutahutia hanini å horo wa mathaa na nä guo å horo å rä a tå kwaria na tå kä tiriha å horo å yå ithuothe tå goka kä ndå ndä reta tithe demonstration sunday tå ke ithuothe o må ndå o må ndå na wä hoke kua gä cunjä gä kå mi tå coke twä he mä eri ä tatå ä rä a må rä mi ä tagä rä ra rä u twanjä rä rie mawä ira å rä a å tekwenda nä ahurå ke
na digo tinde kamundu uri utekwenda ni ikare na nawe irathimo ari ange makiona ndukaiguire ari ange weiru na ndukajie kuga ndu ni devil worshipers ndukajie kuga na kuyamayaga wait and watch this space in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Such a teaching, gaya kora adime na kuogerere, nigeza ogitori idio na we gaya kora wakori idetie. Thank you, nijue tori adime, na ni teaching togo dio na togei kaga practicalere wananto inukameshe ini. Kaidi nega kagweda weta Grace, nigeza tohe notices, to shokali tuwe haririe, to tuweke ofatole na tides, nigeza tori ikie. Damu gaithia inyuothe theini wari twari a Jesu murega muno murega rege muno mathani agoso tugucokeria ngai ngatho nigutuhe ona kamweke gaka gaguka theini wa nyumba yake na niguo tuikare maguruini make niguo turiithie na ninjue ni turiithitio kuma riria gukiyi twambiriri ithomo cia mbere gwata ihinda riri no turathi tukiriithagio wega na ngoro citu no iguthikirugamaga maundu maria turi namo muthenya wa muthi ni tukumenyithio kiumia gyukite muthenya wa kiumia Sunday ni tugakorwo na holy communion ithomo ine citu ciothe kuoguo twiharirie ni undu wo horo cio sero citu ni gucemanitie ciothe na kuoguo ni turorio andu othe mumenye uri andu macirire sero ine cianyu muraya sina sero leaders ni turamenyithio ni gugakorwo na githomo giatumia othe kuria migumo ine muthenya wa Jumatano Wednesday na service iyo ikambiriria tha inya ni turorio atumi othe twirutire guthie kuo nigetha tuwaririo kiugo kia ngai kwina kimenyithia gya gikuo turamenyithio gikuo kia Monica Njoki Kamau Monica Njoki ni nyina wa Njenga Kamau na Sara Njenga na eri ni town cell ni gugukorwo na macakaya kwa omucii kuria kimende muthenya wa omuthi thaa kenda na ni turorio ithuothe tugwatanire hamwe nao nigetha tumomererie niguo makirira gikuo kia mami wao magie na hinya twina kadi twinayo haha turama ya gucokerio ngatho ngumithomo uria tarie ngwiciria ithuothe ni tukuigua githungu no kuria twendete githomo gia gikuyu here is a small note of thanks filled with gratitude for you for adding a special fragrance in everyone's life along with heartfelt wishes for someone who is always allowed whenever needed. Thank you. God bless you always. Eno ne kadi ya gucokia ngatho kuma kuri family ya Fresh ya Chege na George Gikanya marauga ni thank you muno ni undu wa kurugama nao hindi iria mararucire baba wao. Na ne kuma na andu mauma hari aja akuregister voter registration angikorwo I hau na nduri urarigister kana we na muyuthi utarigistete ni wega kumaririkania it is their democratic right ku register as a voter ngai witwa murathime na mugia na kiumia kiega thank you muno Grace ni tondu wa gutumenyithia tukurugama na iguru tuine rwimbo rwa 259 na 203 itikia ngai utigane na thina tuheane iheo citu muhothi gicunje na kiria kingi na yamekwenda kuheana na thimu paybill ni 92 1994 na ijuĩ tukurathimwo Thank you.
tunaishia milele, zote ni zako, na ndiposa tumelete mbele zako Jehova Jire. Zipokee zaka zetu na sadaka Jehova Jire, na uzidi kutufungulia milango ya kazi, zidi hata kupanua biashara zetu, hata kwa wale ambayo biashara zinazidi kuyoyoma, nombo kazidi kuzinyuisha, zikaweze kupanuka. Bariki shamba zetu, bariki mifugo zetu Jehova Jire, na ni katika jina safi, tunomba nata kuamini. Kwa kurekia leo na mahoya no tutanarekia na mahoya ndimuririkanie ono koro president ni areheririe kavio na migikweri erekirito ni ndwa covid ireherio murimo uri okuo andu ni memenyerere ona tuoka kanitha please leke tu comply na mawatho maria me haria oyo temperature twithambe moko na ni wega gwika oguo wa keri gari ne ira higore iro rigu thie utuko mbere ya thainya na ni wega kumenya tondu andu marahana ngodu kana degwa irahingeirwo ona atumia mobatha ira ndironire makinegena ni undu akavio kweherio athuri riu matirainuka ndironire mena inegena muno tv ini ni undu agitumi kiu andu ni marakeneruka magakenereruka ni no ndimuthaithe Neturako fatara next year. Tiga, gudhiye make no inimashio. Na nye nejugaga? Please. Ado, marato uraga nori moku gati. Mudo wakanyi waga ajohi. Ako ikaga ati gari niyo eko hao. Please. Age koronomu hako nywe, nywe iria. Kanadufu. Please. Toigira hede ya Christmas, nwega kwe menyerera. Na nwega ajuge yo gire ikia. I see. Nimongererekete petty theft broti ne irato tiga gutiganja mwahinga nyumba broti ne gacuhikare muhingaga haria thi he undu maroka na kawaya makagucia makatonyia makagucia makahingura mwitoro mugakora indo ne ithire mwihingira ina kufuri oyai nguo cianyu ni irare nyumba Irangatu naitike kutiko hau bako na ini na faranda ini. Tikuwega. Mwishini muogereleku. Na muwemenyerele. Na ugedhiye kuri oradhi ira mutumia. Kei, ona, dina taimuwe. Ono, tereketo hoe. Mwadhani. Neto wago kenera. Todo togo kete wakue fafa. Na neoto wamo kedide. Nyobe nori. Ugotile wena kihoto kinene. Ukiro ori oki. Idu wabe. Tuwe siyana siyanyi na omwe. In fact, tuwe twins. Todo tuwa siyari na omwe nyo omwe. Mwe nyo orea jeso. Aku ina mwe rafaine ni odo wito. Gotile mokoro. Gotile mweze. Gotile getoga. Gotile mwagi yeki. Gotile mwomu. Gotile kariko. Gaidhuwa ze tuwe siyana siyaku. Na netuwa kukenara muno muno. Ni odo ni watu heaga mahida. Na nwato lirika ni horo oramati. Netuwa kenara horo osio. Kiumagarania na ithuwe twagothaitha nigetha riu tugithie mawira maria mangi tugithie afternoon
tako roga mana family ya jega hede no mehere ilo ne maito wao na noto kuririkana ni ciku he marehere ilo ni tho wao ona pastoroni ni ira tugutonya micie na tondu turia tungitugwikwo kwi practice hihi cia kwaya ona micemanio hihi andwa amatura kana uria ngikurekwo cero group twaguthaitha utuhotanire no tuike wega na guhoreri wa ngai urotangikimenyeka uri utarie uikarie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuonegetha mutura mumenyete ngai onake muru Yesu Kristo mutura mumwendete na kio kirathimo kia ngai mone hinya wothe ithe witu na kia murio Jesu na kia roho mutheru kigie na inywe na micianyu na mawira manyu kuma riu hiko ciothe tene na tene da dimera wira wa moko makwa nao hegetome igia gukenereruka hai muradime wira thimagiro yokwenda hai muradime ndathimo arahuka we ukomete muthi mukarute wira na kio mwende ngai na mawira manyu na mumtweke good time managers. Amen. Thank you. Service ya midweek tukabia mweri ithatu November. Wednesday oyo ingi igakoi mweri ithatu o ta uria mutungatiri ekwanirire. Tukuma tukiinaga rwimbo rwa 273 216 andu a muthamaki inaga mugithie. Adoramos a máquina.